Itũũra-inĩ rĩa Kĩamaiko Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũingĩ ũkiumũrũrũka kũhingana gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno ya Outer Ring gũkũmithia kũragwo kwa mũndũ ũmwe ũrĩa kũratuĩka arathirwo na oragwo nĩ obithaa wa borithi. Hau nĩho nditimũrano yũmbire na gacagaca-inĩ ĩyo andũ angĩ atatũ magurara mĩhang'o ya ũkui ya tharara kwa ihinda na onjoria aingĩ macũngĩrĩrwo kũhinga biacara ciao. Kũringana na mũingĩ, mũndũ ũcio ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Garang oragirwo akĩgeria gwĩtĩria mũrunawe mbeca cia marĩhi ma gũthambĩrio nduthi kuma kũrĩ mũndũ ũkũregaga kũrĩha, na mũndũ ũcio nĩwe ũcokire gwĩta maabithaa a borithi na thutha wake kũng'athia gũikio ngono kũratuĩka nĩho ahũrirwo rithathi. Kuna wajamaa wa nduthi wamekuja wameosha pikipiki pale na wakawacha pikipiki, pikipiki ikalala hapo. Sawa, walilipa pesa ya car wash na wakakataa kulipa ile pesa ya pikipiki kulala hapo. Wenye pikipiki wakaenda kuita askari. Baada wamekuja hapo, jamaa amesema pikipiki haiwezi toka hapa mpaka nilipe pesa yangu. Kenye imefanywa wapige risasi ni hiyo, hakuna kitu kingine. Mabullet pia ndio hizi hizi. Kijana mwenye ameuliwa kwa leo, he's my neighbor. Tumelelewa na yeye. Anaitwa Galano. He's very, ni kijana mpole sana. Hii car wash, ye ndio chairman. So, ye ile kiwango mali saizi ilifika akaanza kutetea vijana akisema vijana msishike hawa vijana tuwatoanishe. Yeye alikuja katikati kama mtetezi na ndio mwenye car wash. Lakini ule polisi alichukulia alichukulia sheria mkononi na akampiga. Alikuwa anatutetea, alikuwa anataka kutushika sisi wote, na bado amempiga risasi ya direct kwa kifua hivi, tukiona mbele yetu macho, ameitoa akaipiga. No na kũrĩ ũguo borithi nĩ mareganĩte na riboti ĩno makiuga o mauma mĩhang'o-inĩ ya kũhithũkia nduthi ĩraiyĩtwo ĩndĩ mũingĩ wambia kũhinga birigiceni ya borithi na hau nditimũrano yomba na kwarũra. Komanda wa Nairobi Adamson Bungei augĩte nĩ marathuthuria gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.